he mundu ukoragwo nake murata waku ndakuheaga mbeca ndaguteithagia no tumaundu-ini twaku petipeti mundu ucio ari oho ucio no muturire-ini waku uri weciria uri ukoragwo na mbeca ndakona ndagika ciaku ona ndagwiciragia ora ndakuririkana no agia gathina ni aguteithagia uyu utakoragwo kindu no hariwe he's just a friend so ni vyema na ni poa sana na ni hega wicirie mundu ucio no na niwe ki hariwe.